like this. Yeah, good to go. Run the track! Thank you muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokeria ngatho ni tondu wa kwenda ceceni ino na guthii na mbere kunyitanira na ithui na tore ngukwirita hau kabere ni ati ithaa ria keri ni ngukorwo ndi na mugeni thiini wa studio na riu ni arikitie gukinya thiini wa studio citu cia Gikuyu TV nigetha akorwo agituhe rugano rwake tukorwo tukimenya imite ku na tukorwo tukigua uhoro ukonie wini wake muthi nindikite muno kugenerwo ni muini ugwitwo Nancy Kigo na ni egutwira uhoro wa Nancy Kigo na kuria oimite kuria aciarirwo na kuria arereirwo tondu ni ngwiraga ati o mundu ni ari karugano gake na ni njokaga kwira ati kiambiriria giaku no gikorwo kinini no muthiaini mandiko moigaga ati ni guthegea ugathegea na ngakwira atiriri ona ungikorwo ugereire maundu maritu atia ni menyaga ati muthiaini kana ni ubatie kumenya ati muthiaini Ngai no ari kurathima ni tondu ngwiraga tabarira eno ni ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na ya gutuma umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njitikiria itekuria marigu nyambe ndumunyiti ogeni nigetha akugeithie we mwiroreri wa Gikuyu TV na kwambiriria hau tukiigwa rugano rwake mundu gwitwo Nancy makubi no ageithika ndageithika muno karibu muno guku wa Gikuyu TV asante sana na nyambe ngwire ni twakena muno ni undu wa gutucerera thank you muno Ngai agikurathime na ngukuhe kanya gaka nigetha ugeithie mwiroreri uria urakwirorera mucie kana hari arakwirorera ari okay nie mwiroreri wa Gikuyu TV jitagwo Nancy wa Kigo mutumia muhonoku wendete Jesu ndaciarĩirwo Nyahururu itura ritagwo Boiman kau niko ndaciarĩirwo na ngĩkũrĩra o nginya ihinda rĩrĩa Ngai endire nyume kuo nigetha ngecaririe muturire ndanjĩrĩirie kuma kuo Makũmbĩ ndarĩkia cukuru ndikuga ndakinyire ha no ngĩthiĩ high school cukuru yatagwo Furaha Naikuru ndakĩrĩkia cukuru niguo ndakĩonire mũndũ ngĩnyenda riu ninge ngiuma kuu ngĩũka Nairobi ndagĩũka Nairobi togo gĩcaria muturire ndikire o kuu ũguo Ngai akĩhe ũndũ wa gũtuthũra kĩheo kĩa wĩini ona okorwo ndagĩtũraga nakĩo kuma ndĩ mũnini no ndiĩtaũkagwo na nĩguo gĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũgĩkũra na ngakĩrerwo nĩ baba witũ etagwo Njogu Ngai akũrathime Njogu wĩ Nyahururu na aria tuciaranĩirwo na inyuĩ mwanderire na mukĩngua na mũkĩnyonereria na njuge nĩngenete nginya hau nginyĩte thank you muno na ngwenda rĩu tũthiĩ kana tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya ngucokie o harĩa woiga Boyman nĩ tondũ rĩngĩ amwe twanaigua ũhoro wĩgiĩ Boyman no twambe rĩu tondũ we wĩ mũciarĩrwo wa kũu Boyman tamba twĩre atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ rĩetirwo Boyman nĩkĩ Riu Boyman ri Makũmbĩ no njage kumenya history wega ya ritwa riu no ni twakĩiguaga nĩ ũrĩa mũthũngũ agĩũkaga kuo akĩgweta ritwa nake mũgĩkũyũ akaremwo gũtamũka ndĩ mũgĩkũtamũkire atĩ gĩgĩũka Boyman na ithe tũgĩgĩikara ũguo na tũgĩgĩkũrĩkara kuo na nĩ kwega kũu nĩkuo wari ciumaga kũu nĩkuo mboga ciumaga kũu nĩkuo karati ciumaga koguo kuona guothe kwa Nairobi nĩ Nyahururu Boyman ũguo nĩ ta kuga atĩ we ũnini nĩ waku ndũrĩ wararĩra aca ndirĩ ndararĩra tondũ ithuĩ tuoĩ kũrĩma na nĩ twakĩoĩ gũthikĩrĩra waru wega na nĩ twakĩoĩ nginya gũcigetha koguo gwakinyaga hĩndĩ okorwo nĩ twagetha kwarĩ na cia gũkĩrĩa mũkaiga mbegũ iria ingĩ mũkahe nginya ng'ombe ũrona mũrahe ng'ombe mũcoke mũrarĩre koguo gũtiararagĩrwo na nginya ũmũthĩ nĩguo kũhana na no ngũcokia thutha hanini tũrĩ o kũrĩa Boyman tondũ nĩkuo waciarĩirwo hihi wĩkaire tu kanini Nancy wathomeire thukuru ĩgwĩtwo atĩa
Cukuru ya ndathomeire kuma unini wakwa yetagwo Silibwet Primary School. Kwĩ marĩtwa ai. Silibwet no niĩ ndiũĩ rĩaumire kũ. Ona ndio rĩaumire kũ. Nĩguo ndakorire rĩgĩtwo. Cukuru yetagwo Silibwet Primary School. Nĩguo ndathomeire. Gĩgĩcoka gĩthiĩ high school Afraha Naikuru. Na tondũ ndaigua rĩtwa rĩu ti rĩa Ũgĩkũyũ rĩ. Na rĩrĩ rĩngĩ ningĩ waiga Boyman rĩ. Rĩu nĩ wagĩtwĩra atĩ nĩ mũthũngũ rĩokĩte na mũthũngũ. Na rĩo rĩrĩ rĩtwa ndaigua rĩagonyoka kaũndũ. Hihi nĩ ta kuga Nyahururu nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ citiganĩte. Nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ikoragwo itukuhĩrĩirie ta Maathai na andũ metagwo acio nĩ mariganĩra. No nĩ kũrĩ Maathai aingĩ. Ũndũ kare gũkĩta na Maathai. Silibwet. Nĩ tondũ ndaigua rĩtwa rĩu ndaigua nĩ rĩa kĩ-Maathai. Rĩa hutania na Maathai anini. Twĩ hakuhĩ nao. Na reke njũrie we mũgĩthoma nĩ mwathoma thukuru ĩna Agĩkũyũ atheri kana nĩ mwatukanĩte? Makũmbĩ tũtiatukanĩte no gĩtũmi ndiũĩ kĩarĩ kĩ. Ithuĩ twakũrire twĩ Agĩkũyũ atheri. Koguo Gĩkũyũ nĩ gũkĩmenya biũ. Na reke ngũrie kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩ o thukuru ũyũ nĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩatũma ũke gwa Gĩkũyũ TV. Hihi kĩheo gĩaku gĩakunũkĩire kũu thukuru kana gĩakunũkĩire wĩ mũciĩ kana gĩakunũkĩire ha? Makũmbĩ ngwenda kuga atĩ ndĩ mũnini nĩ ndarĩ o mũini no ndioĩ tondũ ndakoraga twathiĩ okorwo nĩ choirs okona nĩ cukuru. Mwarimu abundithania nini ndĩmenya mbere. Koguo nderagwo Nancy nĩ wa gũkũya nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩahũthagĩrwo gũkũya rwĩmbo. Rĩu ndakĩheagwo wĩra wa gũkũya rwĩmbo ngagĩkũya no ndiakĩmenyaga kana kũrĩ ũndũ ũngĩ. Gĩgĩkũra ũguo twathiĩ nginya youth okorwo nĩ makanitha-inĩ kwarutanwo rwĩmbo no niĩ ndĩkũya. Ngakinya okorwo kwĩna maharambĩ na nĩguokaga ageni. Ngero Nancy tutungĩre rwĩmbo. Ngatunga rwĩmbo Makũmbĩ na ngatwara na ngabundithania no ndiakĩũĩkaga kũrĩ ũndũ ũngĩ. Koguo wĩini no njuge ndanjutirie ndĩ o mũnini no ndiĩtaũkagwo. Na he kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria. Mũthenya wa mbere ũrĩa ũngĩririkana atĩ wainire mbere ya andũ rĩ. No ũgerie kũririkana ũrĩa gwathire mũtũrĩre-inĩ waku. Niĩ no ndirikane. Hĩndĩ ndainĩire mũgeni kana arĩ mũhecimiwa hĩndĩ ĩyo etagwo Wangura arĩ MP wa gwitũ. Na nĩ ndathire na ngĩina no Makũmbĩ nĩ ndirikanaga kĩratũ gĩakwa gĩtiarĩ gĩthaka mũno nĩ ndakinyĩte na haha thutha. Na nĩ wakĩona mũndũ agĩkũya rwĩmbo harĩa mbere no ndakĩihũragia tondũ nake nyoma mũtũrĩre wakĩrĩ na tũmathĩna twaguo. Nĩ ndakinyĩte kĩratũ no baba witũ rĩrĩa aspotire kĩratũ gĩakwa nĩ gĩkinye Makũmbĩ reke ngwĩre ndagĩire pea 3 njerũ tondũ nĩngire ndangĩenda gũcona kahĩndĩ ĩngĩ agĩko kairĩtu gake nĩko karainithia na kĩratũ nĩ gĩkinye na thutha. Koguo nĩ ndagĩire na ũndũ ũngĩ Ngai akĩnginyũkithia nĩ tondũ wa kũina mbere ya andũ na ndiaconokire ona ndiahũahũire ona korwo kĩratũ na thutha nĩ gĩtirĩ kĩega no ndeihũririe ngĩgĩa nyingĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ we waririkana mũthenya ũcio nĩ ugaga mũthenya ũcio nĩ wateithĩkire nĩ tondũ nĩ wagĩire iratũ pea 3 njerũ nĩ tondũ wa kwĩrutĩra na kwaga guoya wa kũina mbere ya andũ. Na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ hihi mwĩ kũu wathomagĩra rĩ nĩ harĩ kaũndũ ũngiuga kangĩ wĩini wa gwĩkĩire? Ndĩ cukuru hĩndĩ ĩyo ndathomaga kĩndũ ingiuga wĩini wanjĩkire nĩ atĩ nĩ wathire ũkĩnjeheragia guoya tondũ rĩrĩa ndakĩrwo Nancy nĩ ũgũkũya rwĩmbo rĩ nĩwamenya ndĩ harĩa mbere koguo guoya ũgĩthira na nĩ ndakoragwo ndĩ kairĩtu kahoreri mũno na ndarĩ thoni mũno no rĩrĩa ndĩrakiumĩrio mbere thoni igĩthira guoya ũgĩthira koguo hau nĩ hatũmire kũgĩe na kĩndũ kĩngĩ gĩa kwaga guoya. Rĩrĩa kwĩna macindano ma nyĩmbo kana ũndũ ta ũcio woka thĩinĩ wa macukuru nĩ ũkoraga atĩ nĩ mũrathiĩ kũndũ gũtiganĩte na ũgakorera ciana nĩ irakena mũno nĩ irakenio nĩ ũndũ ũcio kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathako. Hihi we nĩ ũrĩ wakinya handũ wĩini waku ũgagũtwara thabarĩ? Wanandwara tondũ nĩ twakiumaga Boyman tũgathiĩ kũndũ ta Ngano andũ a Nyahururu nĩ nĩ mũramenya Ngano tũgathiĩ gũcindana tũgĩcokera Boyman twagũragĩrwo cai ha mũthuri ũngĩ na mũthuri ũcio etagwo mũthuri we no ariganire nĩ gatene nĩ akĩo nĩ mĩingĩ Makũmbĩ
twathia tukagura cai na indathi rĩarĩ inene mũno aiganaga gũtukwa njogu rĩu arĩa angĩ makĩgũrĩrwo cai na indathi rĩmwe niĩ nĩ ndongagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ wa gũkũya nyĩmbo rĩu nakĩona ũhoro ũcio ũhoro wa wĩini harĩ ũndũ wekĩrire na ũkanyambambatia hangĩ hĩndĩ ĩyo no ndiakĩũĩ ũrĩa gũgagĩikara thutha-inĩ. Kĩũria kĩngĩ ngũkũria, hihi mũciari waku amenya atĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini, we nĩwonaga agĩkenio nĩ ũndũ ũcio kana hihi nĩonaga ta ũtarathi njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Reke njuge Makũmbĩ, mami witũ arĩ mũini na Ngai amũhurũkie na mũige wega kũu amũtwarire tondũ mami twainaga nake na nĩ twarekondaga nyĩmbo nake na cassette agagĩkĩra akagũrĩra mahiga tũgatĩpu tũgacokera rwĩmbo rũgakĩhĩa na mami rĩrĩa aciragia nĩ egũka Nairobi nĩgetha arekondi nyĩmbo ndiũĩ harĩa hahĩngĩcanire nyĩmbo ciake ndoĩ kũrĩa ciathire rĩu koguo ũhoro ũcio ũkĩmweherera rĩu nĩ atũraga njĩraga nĩ ndoraga ciana-inĩ ciakwa ciothe we nĩwe ũgacokia kĩheo rĩu niĩ ndiakĩmenyaga aranjĩra atĩ no ngakĩmwĩra mami hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda noguo gũgagĩthiĩ na ngĩkora mami anjĩraga ũguo Makũmbĩ na no wĩtĩkie kana ũrege mami arahurũkire 2014 na hurũka ndaiguire tarĩ kĩndũ nguĩte ngĩnina mĩeri 3 ndoragia studio ciĩkũ na ndiũĩ kũrĩa ciringa cicarie koguo ngĩmenya mami he kĩndũ andigĩire kĩrĩa ndathagĩra no niĩ ndiakĩũĩ thengiũ mũno nĩ akenaga mwĩroreri gũkũ nĩ Weko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga na tũrenda gũikĩria na no akĩigua mũgeni witũ mũini ũgwĩtwo Nancy Kĩgo nĩ agĩtwĩra rũgano rwake rwa kuma ũnini-inĩ na ũrĩa ũini wa mwĩkĩire mũnini. Tũkwamba gũikĩria o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake nĩgetha we ũigĩre na kĩrĩgĩrĩro na ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, nĩ tũgũcokereria. Kenyoka nĩguo nanie hinya wake kũrĩ Firaũni onagwo akĩũmba yanda kamahanane ndamenyaga akĩng'ang'ana na Ngai ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩgũthiĩ na nĩgũthiĩ kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe arutaga wĩra kwa Labani endungata agĩcaria kũgĩa mũtumia mũthenya ũgĩkinya akiuga ciaigana nĩ ciaigana akĩrega gũthiũrũrũkaga andũ amwe ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩgũthiĩ na nĩgũthiĩ kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Andũ mathiaga no tukũ magacarie hinya kũrĩ Ngai iria itaragia ndĩrenda gũkwĩra nĩgũthiĩ na nĩgũthiĩ kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩgũthiĩ na nĩgũthiĩ kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe tũthiĩ kĩrĩma gĩa Karimeli tũkang'etha nĩrena Ngai icio itaragia twĩte Ngai witũ aharũrũkie hinya na mwaki nĩtwarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩgũthiĩ na nĩgũthiĩ kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe.
tuguthie kunene ndungihota kung'eng'ana na hinya wa Ngai ni munene gutire mundu ungĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩngũthie na nĩngũthie kunene nĩndarega gũthiũrũrũkaga handũ hamwe rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwambarario kwambarario rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũteithio gũteithio rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkinyũkia gũkinyũkia rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwĩgwatĩra kwĩgwatĩra ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩngũthie na nĩngũthie kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga handũ hamwe Thank you mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩtwacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkũheage kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgakũhe mwĩhoko na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Nancy wa Kĩgo kuma kũrĩa Nyahururu Boimani na ũngĩenda gũtũkinyĩra kana gũtwarĩria kaũndũ o gothe no ũhũthĩre namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 0721890311 kana rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook no ũthiĩ gwa Gĩkũyũ Television kana kwa Makũmbĩ Pilot na no ũkorwo gĩtwarĩria na no tũkenio mũno nĩ ndũmĩrĩri yaku na itekũrĩa marĩgu wenda kũmũcokeria kanya gaka tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake etambũrũkie nigetha atuhe rũgano rwake nigetha tuigue nĩ atĩa tũngĩteithĩka kũhĩtũkĩra rũgano rwake mũndũ gwĩtwo Nancy Makũmbĩ reke tũcoke o harĩa twatigĩra na nĩ twagĩkena nĩ kũigua atĩ wĩini ũyũ ndũngĩrira gũkorwo kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩa wĩini gĩkĩmenyekana wĩ mũnini nĩ tondũ kũrĩ o handũ gĩa gũteithirie na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ kũringana na aciari aingĩ rĩ rĩngĩ nĩ monaga ciana ciao ciĩna iheo nĩ tondũ kana mũndũ ena kĩheo kĩonekaga arĩ o mũnini na nĩ wonaga mũciari ona mwana ena kĩheo ũkona mũciari nĩ aratindĩkĩrĩria mwana ũcio gwĩka ũndũ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na kĩheo kĩu kana nĩ aramwĩra amba ũthome amba ũtigane na kĩheo gĩkĩ kana no gakorwo na kĩheo gĩa kuga poemu kana gĩa gũteng'era kana gĩa kana rĩngĩ o kĩheo gĩothe ona kĩheo gĩa kũina no ũkona mũciari rĩ nĩ araregana na kĩheo kĩu atĩ nĩ gĩkũgirĩrĩria mwana athome we ta mũciari rĩ tondũ rĩu nĩ njũĩ mũciari rĩ ũkĩona mwana waku ena kĩheo rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa kana ũngĩra mũciari atĩa niĩ ta mũciari ingĩra mũciari ũrĩa ũngĩ ũngĩona mwana ena kĩheo na ta gĩa kũina tondũ nĩ kĩgeragia kumĩra o gatene ingĩra mũciari wĩtĩkĩre kuoya mwana ũcio na kũmũteithia okorwo nĩ handũ arenda gũthiĩ kũina ndũkae kũmũgiria thiĩ no mũhoere chance na arũgame naine hau noho ũguo ũyũ ũgũthiĩ ũgĩthiraga hau noho ũgũthiĩ akĩĩtakagia hau noho arĩrũgama atuĩke mũini mũnene koguo nĩ ngũhoya mũciari tondũ nĩ nguga na Makũmbĩ ũndekere hanini korwa aciari akwa nĩ mahotete kũnyona wega tene no gũkorwo haha ndĩ ũmũthĩ tiho ingĩrĩ no mationaga kana kũrĩ ũndũ ũngĩ rĩu makĩonaga o gũkĩina na gũthiĩ kwaya nĩ matiakĩmenyekana no ta rĩu ihinda ta rĩrĩ nĩ ngwĩra mũciari wona kĩheo kĩa mwana tafadhali muoye wega no mũnyitĩrĩre no mũhoere no mũtware na nĩ akarũgama tũrũge ikinya rĩmwe mbere rĩu ũtwĩre atĩrĩrĩ Nancy nĩ arĩkia gũthoma rĩu mũndũ agĩthoma akoragwo moko-inĩ wa mũciari no he handũ akinyire rĩu ũkĩigua onawe rĩu nĩ ũrenda nĩ ũnogetio nĩ gũikara moko-inĩ ma mũciari no wende onawe gũkorwo ũkĩmathĩra hihi warĩkia gĩthomo gĩaku wekire atĩa waikarire o kũu Boimani kana nĩ wathire gwetha mĩaramano niĩ Makũmbĩ Boimani ndaumire ndarĩkia primary school ndathiĩ ngĩjoin high school Naikuru Afraha High School
ndiacokire Boimani rĩngĩ tondũ ndakĩrĩkia gũthoma high school nĩguo ndakĩonire mũthuri koguo niĩ Boimani tũkĩũranwo warĩkirie thukuru wonete mũthuri ndarĩkirie nyonete mũthuri wakwa wĩtagwo Kĩgo na nĩ angenagia koguo Boimani ndiacokire rĩngĩ rĩu ngĩthiaga kuo Ngeithi ngĩona aciari na kawakĩrĩ na mũnyaka mũno kana akonete hihi ũrĩa thukuru kana ngwĩciria nĩ ataimanaga na niĩ ngĩthiĩ cukuru na agĩcoka koguo ũkiuma Boiman ũgĩthiĩ Naikuru no warĩkia gũthoma wathire ũhikĩte na wahikire o kũu Naikuru ndahikire o Naikuru tondu gwitũ gwĩtagwo Rungai umĩte Naikuru ũgĩthiĩ na njĩra ya Moro Rungai nĩkuo gwitũ koguo nĩkuo mũthuri wakwa ndwarire twagĩikara tũcikarire mũno Naikuru tũgĩcoka agĩtransfer Nairobi tũgĩgĩũka nake kuo rĩu koguo ũhoro wa wĩini ũkĩonekeire Nairobi na tutanakinya ũhoro wa wĩini rĩ ta twĩre gatagatĩ gaka ga kũrĩkia thukuru na kũhika na gũcoka gũka gũkinya atĩ nĩ waina rĩ hau nĩ maũndũ marĩkũ wambĩrĩirie gwĩka nĩgetha ndũĩ mũndũ nĩ akĩrĩ maũndũ marĩa ekaga andũ aingĩ maigaga kũhacũ tondũ ũgĩkarũgama rĩ wĩtũ maũndũ ũgeragia gaka ũkageria akamba gakagũtha ihiga ũkageria kangĩ nĩ tũrĩkũ tũu ũngĩra mwĩroreri ũrĩa wĩ tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na rĩngĩ nĩ monaga ta manogetio nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ rĩngĩ gũthĩnĩka mĩeri 2 kana 3 ta twĩre mĩaka ĩyo rĩ nĩ mĩaka igana na nĩ atĩa we wekaga kuma ndakĩgĩa mũthuri nĩ ndakĩingĩrire ũhoro wa gũcaria mũtũrĩre tondũ mwaka ũgĩcario ndanjĩrĩirie gũtuma nguo ngĩgĩtuma nguo ngĩbundithio gũtuma nguo na ngĩmenya na ngĩiga wĩra no nĩ ndirikanaga wĩra ũcio nĩ ndaiguire ndathiĩ thĩ mũno mũthenya ũmwe customer agĩũka akĩnegenia niĩ ngĩigua ndikenda rĩngĩ nĩ nguo yake yathũkĩte kana hihi nĩkĩ nĩ rĩu akĩanjĩrĩria wĩra oro ũguo ndũrĩ na experience njiganu koguo he handũ hainamire hanini handũ anjĩrĩra wendo rĩ akĩnegenia niĩ makũmbĩ ngĩigua ũru ngĩoha indo na ngiuga ndikenda rĩngĩ ngĩikara ngĩciria ningĩ nĩ atĩa ngwĩka ngĩthiĩ kuoha ndwano andũ ndagurĩti tondũ nĩ kuo ndĩ nĩ moĩ ndwano nĩ ndũ ngĩthiĩ ngĩgeria nakuo kuoha ndwano nakuo kũu speed yaku nĩyo ĩrabatara nĩgetha wone mbia ngĩkora ningĩ ndirĩ na speed njiganu ningĩ ngĩtigania ndwano na rĩu ndwano njũĩ nĩ gũtega twatega nacio thamaki ndagũreti kaĩ kwĩ maĩ kaĩ kwĩ iria gũtirĩ iria na gũtirĩ maĩ no nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ ma ndwano tondũ andũ nĩ maheagwo mawĩra order nĩ ciũkaga cia ndwano nĩcoke cithiĩ nja ũguo ndagũreti kwĩna andũ acio niĩ nĩ ndathiĩte na ngageria ngĩremwo nĩ speed ningĩ ngĩtiga ũguo kũringanaga na speed ĩrĩa wĩnayo ya moko ya gũthondeka ũrĩa tũingĩ ũmenye no tuo kũrĩhwo na tuo rĩu ngĩona ndĩratinda na igana ngĩona rĩu ici rĩ ningĩ ngĩtigania ngiuma hau ngĩũka Nairobi ngĩiga nguo exhibition-inĩ nacio ngĩendangia ngĩigua ningĩ kũu nĩ kwarema tondũ nĩ ndĩinũka nĩ ndĩruga na ũmenye rĩu wĩ taũni ũreterera andũ arĩa maraumĩra wĩra nĩgetha ũmenderie nguo rĩu koguo nĩ ndekoraga ndĩ Nairobi nginya thaa 2 makũmbĩ na ndĩna ciana ngĩona nĩ ngũte mũciĩ ningĩ ngĩtigania rĩu ngĩcoka ngĩũria Ngai ngwĩka atĩa ngĩigua o wĩra ũrĩa wakwa wa mbere wa gũtuma ngĩcokia nginya thaa ici noguo ndĩ naguo koguo nĩ ndumaga nguo na wĩini ũrakĩngoririe ũngĩtuma nguo na nĩ ngĩthiĩte tũmatĩna tũu makũmbĩ ngaũkĩra ngagũkĩra ũguo no rĩu Ngai nĩ akĩndeithia ona ndanyita atĩrĩrĩ harĩ mũini twendete wĩtagwo Jane Muthoni aratũinĩire rwĩmbo aratwĩra geria rĩngĩ koguo nĩ ũru mũndũ gũkua ngoro na kuga atĩ ũndũ atĩ ndũkageria rĩngĩ ti wega nĩ ũru biũ tondũ ũndũ ũrĩa watiganĩte naguo noguo ũracokereire ũrona reke njokerere ũrĩa wa gũtuma nguo na nĩguo ũraruta nginya ũmũthĩ nĩguo ndĩraruta nginya ũmũthĩ na reke njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũreka maũndũ maya mothe rĩ kĩheo kĩa wĩini nĩ kĩambire kĩariganĩra kana kĩambire gĩakoma kana kũrathiĩ atĩa nĩ kũrakinya handũ ũgĩtumaga kana ũkĩohaga ndwano ũkaigua he rwĩmbo rũroka mũtũrĩre-inĩ waku ndekaga ũguo nyĩmbo cikiuma rwĩmbo rwauma rwa mũini fulani ndaikaraga thĩ na karamu na karatathi ngandĩka koguo by hwainĩ rwĩmbo rũu nĩ ndĩrũĩ ruothe twagĩthiĩ kũndũ mahoya ngahoya chance ngaina ngakĩina rwĩmbo no nĩ rwene andũ magakĩnjũragia ciaku Nancy ciĩkũ ngamera no cirĩũka ũguo no 09
nĩ ndagũire makũmbĩ ngiunĩka kũgũrũ gũkũ gwakwa kũrĩo pole kiunĩkanga we o kũndũ gwakĩrĩtwo nĩ gũkũrengwo na ndakoma thibitarĩ nĩkuo nyĩmbo ciokire na cigĩũka ciokaga ta gũtherera rĩu ngakĩandĩka na ingĩ ngakĩrekondi na thimũ ndĩ thibitarĩ rĩu ndakiuma thibitarĩ ngĩikara tu ndiamenyire nyĩmbo ici ũhoro wacio nĩkĩĩ ngĩikara nginya hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra mai ma mwahurũka 2014 nĩguo rĩu kĩũndũ kĩu ndaiguire nĩ gĩũkire biũ na tondũ nyĩmbo ndĩkĩrĩ nacio nĩ mothe nĩ aheire ndĩ thibitarĩ rĩu ngĩkĩra mũthuri wakwa Kĩgo ũrĩa ndĩraigua ta gwĩ kĩndũ nguĩte na ndĩraigua o kũina agĩkĩnjĩra rĩu we Nancy na wĩ maũndũ maingĩ wanjĩrĩria cia nyĩmbo nĩ ũkũhota ngĩmwĩra tondũ nĩguo ndĩraigua niĩ reke thiĩ agĩkĩnjethera mbeca mũthuri wakwa tũgĩũka Nairobi tũgĩkĩrĩrwo kũrĩa tũngĩona studio ngĩgĩũka Simba Center harĩa ndaumĩrĩire he mwanake mwega mũno wanyitire wega agĩkĩnjĩra mamu nĩ wakinya ngĩkĩina akĩigua nyĩmbo nĩ njega akĩanjia gũkĩci record na mwanake ũcio wakũnyitire wega no twende ugwete rĩtwa rĩake nĩ wega gũtambũra mũndũ wa kũnyita guoko mwanake ũcio wanyitire hĩndĩ ĩyo etagwo Kakrad Kakrad Mũrangĩri nĩ mwĩroreri mũno wa tabarĩra ĩno Mũrangĩri Ngai amũrathime tondũ nĩwe warĩ ihiga rĩakwa rĩa gũkinya tiga nĩ Mũrangĩri ndingĩrĩ haha makũmbĩ Ngai amũrathime Ngai akĩmũrathime mũno nĩ tũkwamba gũikĩria no na sekendi 30 tu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tigĩrĩire wĩ gĩtanda-inĩ na nĩ ũkwĩrĩtwo nĩ ũkũrengwo kũgũrũ na rĩu ningĩ nĩ wacoka watwĩra no ima thibitarĩ nĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩkũ kĩaringĩka kwa njĩra nguhĩ mũno kĩaringĩkire kĩama kĩa rĩrĩ makũmbĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ maugire nĩ gũkũrengwo niĩ ngĩigua kiugo gĩa gĩthũngũ maugire na niĩ thĩinĩ wakwa ngiuga sa kĩra Ngai wanjũkĩria nĩ ngakũinĩra rĩu koguo gwatuĩkire gwĩkĩrwo cuma yumĩte iru nginya harĩa Gathũng'wa ĩkĩrĩ thĩinĩ na kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa Ngai aningĩire onokorwo gwĩ cuma nginya ndagĩka ĩno twĩ nawe nĩ thiaga nĩ nyinagĩra Ngai na nĩ ngocaga Ngai koguo kĩu nĩkĩo kĩama Ngai aningĩire cuma yaiguanire na niĩ nginya thaa ici thengiũ mũno mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ kwĩraga atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩkĩnini no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea nĩguo maandĩko moigaga na nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩgera werũ-inĩ no nginya Ngai arĩkũhotanĩra mũthenya ũmwe twĩna Nancy Kĩgo thĩinĩ wa studio citũ na nĩwe ũrathiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre wake na rwĩgiĩ wĩini wake tũkwamba gũikĩria no nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho ndũgagĩthiĩ haraya niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot mĩthemba mĩingĩ twanahĩtĩra maũndũ maingĩ twanahĩtĩra mawĩra maingĩ ona twanahĩtĩra andũ aingĩ Jebitha akĩhĩta mwĩtwa kĩrĩkanĩra na Ngai wake kĩrĩa gĩkamũtũka gĩcoka akamũhe kĩrĩ igongona no nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩ nyoni wĩtwa werirwo wĩ nyoni ukanehite wage kuhinya no nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩ nyoni wĩtwa werirwo wĩ nyoni ukanehite wage kuhingia acemania na mũirĩtu wake warĩ wa mũmwe na ndarĩ na ũngĩ ndetwire ndararirikana amuneanire ta igongona acemania na mũirĩtu wake warĩ wa mũmwe na ndarĩ na ũngĩ ndetwire ndararirikana amuneanire ta igongona nĩ wega tũririkane atĩ wĩtwa werirwo wĩ nyoni wĩtwa werirwo wĩ nyoni ukanehĩte wage kũhingia nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩ nyoni wĩtwa werirwo wĩ nyoni ukanehĩte wage kũhingia nĩ wega kũmenya mwĩtwa werirwo atĩ
makanitha-inĩ andũ magĩthondeka mũciĩ moigaga nĩ ndakwĩhĩtĩra rĩrĩa Ngai ndigagũtiga twanona wĩra-inĩ wa Ngai tũkĩoya mĩtwa kanitha-inĩ mbere ya Ngai na tungati tugaga nĩ tũrĩa thĩkaga wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩnyoni ndũkanĩte wage kũhingia no nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩnyoni ndũkanĩte wage kũhingia nĩ wega kũririkanaga indo iria waheirwo wehĩta ũngĩgeciria gũgacicokia Ngai ndacokagĩrio mĩhĩtwa nĩ wega kũririkanaga indo iria waheirwo wehĩta ũngĩgeciria gũgacicokia Ngai ndacokagĩrio mĩhĩtwa tũririkane wĩtwa werirwo wĩnyoni ndũkanĩte wage kũhingia no nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩnyoni ndũkanĩte wage kũhingia no nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩnyoni ndũkanĩte wage kũhingia no nĩ wega tũririkane wĩtwa werirwo wĩnyoni ndũkanĩte wage kũhingia ndũkanĩte wage kũhingia ndũkanĩte wage kũhingia Thank you mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tugathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga na twaingĩra ikereka-inĩ rĩa gatatũ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ arakũhe kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ njũĩ nĩ ũraigua atĩ onawe ũiguaga ta ũngĩmena kana ũiguaga ta ũtarĩ harĩa hagĩrĩire nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ akũrutaga level ĩmwe ya mũtũrĩre na agagũtwara level ĩngĩ na nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ waku na ũndũ ũrĩa wĩriragĩria Ngai tondũ okaga kũhingia merirĩria ma ngoro yaku no nginya ũrĩkinyanĩra koguo ona no kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia nĩ tondũ arĩa mehokete Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ amatiganĩria na ningĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ we nĩ aiguire ndagĩtarĩ akiuga atĩ kũgũrũ gwake no nginya kũrengwo nowe akĩregana na ũndũ ũcio koguo onawe ũndũ wanaigua mũtũrĩre-inĩ waku wa gũkũraga ngoro kana wa gũkũnina kana wa gũkũhukia no ũregane naguo tondũ rĩrĩmĩ-inĩ rwaku nĩ rũrĩ hinya wa kũrathima na hinya wa kũruma reke tũcokererie kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake Nancy nĩ ndakena mũno nĩ kũigua wĩna kĩama Ngai ũngiuga ũngĩraha kĩama Ngai akũringĩire na nĩ njũĩ kĩama kĩu no kĩũmĩrĩrie andũ aingĩ mũno arĩa meciragia maiguaga kaũndũ kanini mageciria atĩ nĩho mũico wao na no nyende nĩ mamenya atĩ mũico wao rĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai na tũgĩcoka wĩini-inĩ rĩ he handũ ũgũtwĩrĩte atĩ he harĩa hakinyire rĩu nyĩmbo ciaku rĩu waigua nĩ ũgũthiĩ rĩu nĩ ũkũruta nyĩmbo na wonana na Kirkland na akũnyita guoko wega na ndakũhĩngĩcire na twakĩmũcokeria ngatho mũno tondũ aini aingĩ nĩ makoragwo na tũrũgano atĩ ni ndathire he mũini fulani akĩndwarithio ngĩcoka ngĩrwo mbeca ciakwa nĩ ciora kana ngĩrutĩrwo kĩndũ gĩtangenirie no we nĩ warutĩirwo rwĩmbo rwa gũkenirie na twagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na twĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwa mbere watungire kana warekondire warwĩtire atĩa rwĩmbo rwa mbere rũrĩa ndarekondire ndarwĩtire ũrĩa gũkĩaga tiguo gũtukaga tondũ nĩ ndamenyire atĩ ndatindĩte wĩra-inĩ wega wakwaga gũgĩtuma nguo
na ngĩinũka ngĩoya ihinda rĩa kũhoya tondũ nĩguo kawaida yakwa no ndahoyagĩra arĩa marĩ ũka na ngari ndahoyagĩra arĩa marĩ gĩkuo nĩ ngari tondũ nĩkuo ndagĩciragia gũthiĩ kana gũkorwo me thabarĩ-inĩ cia kũnene rĩu koguo niĩ tondũ harĩa ndumagĩra na gwakwa mũciĩ ti hanene koguo niĩ ndiĩririkanire ndakiugire niĩ no kawaida nĩ nguma na nginye no tiguo gwathire ndiakinyire hau niho ndamenye nĩma ũrĩa gũkĩire tiguo kũrĩtuka ngĩkĩra andũ nĩma ũrĩa gũkĩaga tiguo gũtukaga no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga atĩ ona kũngĩtuka ũru mandũkainamĩrĩre mũhianano tondũ niĩ ndiawĩinamĩrĩire ona nderwo nĩ ngũtinio kũgũrũ ngire Ngai wakwa nĩ ũkũnjũkĩria rĩngĩ koguo gwatuka ũru kainamĩrĩre mũhianano na hihi no tũtarĩrie ũrutĩte album cigana kuma hĩndĩ ĩrĩa wambirie kũina nginya mũthenya wa ũmũthĩ? Kuma rĩrĩa ndanjĩrĩrie kũina makũmbĩ ndĩna album 2. Wĩna album 2? Ya mbere ndamĩtĩte Mwĩhĩtwa wĩ nyoni tondũ wa rwĩmbo nyendete rwa Mwĩhĩtwa ona gũtuĩka nĩ ndĩrarũcokerire ndĩrarwĩkĩra album-inĩ ya kerĩ nayo ya kerĩ ndĩramĩtire handũ hamwe tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ handũ hamwe nĩgetha tũmenye nĩ handũ harĩkũ hau ũraiga handũ hamwe makũmbĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 8:28 Firaũni hakinyire handũ nĩ tondũ nĩ ang'ang'anĩte na Ngai mahinda maingĩ Ngai akamũrekereria andũ akwa mathiĩ nake akomia ngoro no nĩ hakinyire handũ akĩona ndingĩng'ang'ana rĩngĩ na hinya wa Ngai ũyũ agĩkĩra Musa atĩrĩrĩ rĩu thiĩi mũkarutĩre Ngai wanyu igongona no mũtigathiĩ hanene thĩinĩ wakwa ngiuga atĩrĩrĩ kũngĩkinya Firaũni nĩ ekĩraga raini harĩa mategũkĩra rĩ githĩ nĩkĩo tũthomithirie ciana ũũ citirĩgĩa mawĩra githĩ nĩkĩo ciana citũ irahika ihiko ciao igaikara haha citirĩ kũndũ cirathiĩ githĩ nĩguo tũigire biacara citirĩ thonga nĩtondũ kwĩna raini ĩigĩtwo niĩ ndĩrera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV tũtigũthiũrũrũka rĩngĩ handũ hamwe tũgũthiĩ kũnene nĩ tondũ wa Ngai na nĩ ndũmĩrĩri njega mũno atĩ tũtigũthiũrũrũka handũ hamwe rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ ũndũ wa Ngai na thĩinĩ wa album ĩyo hena rwĩmbo rũngĩ rũkuga atĩa? Rĩu thĩinĩ wa album ĩyo rĩ ndĩroka ndĩracokera rwĩmbo rwa Mwĩhĩtwa tondũ nĩ ndĩrwendete mũno tondũ nĩ njoete mĩhĩtwa mĩingĩ mũno kanitha-inĩ no rĩrĩa twehĩta tugaga nĩ tũrĩathĩkaga tũgacoka tũgakora nĩ tũrariganĩrwo koguo nĩ nyendaga kwĩra andũ Mwĩhĩtwa wĩ nyoni no ũkũrĩe na ndũkae kwĩhĩta ũcoke ũrege kũhingia kaba ũngĩtiga ona maandĩko nĩ matwĩrĩte ndũkanehĩte ũndũ ũtekũhota kũhingia ndĩragĩũka ndĩrarwĩkĩra album-inĩ ĩno no ona album-inĩ ya mbere rũrĩ oho ndĩracoka ngakĩina rwĩmbo ngakiuga Ebenezer rũu nĩ rwa Gĩthweri ngacoka ngaina rwĩmbo atĩ Ngai ndanogagio nĩ niĩ makũmbĩ no nogio nĩwe no ngiri ũguo nyanjie gwĩciria rĩu makũmbĩ arokĩra no Ngai ndarĩ hĩndĩ ona ndangĩgwĩthamba moko no kwĩ mũciari ũngĩkwĩra thiĩ na nĩ ndagwĩthamba moko no Ngai ndangĩthamba Ngai ũcio nĩ angenagia mũno ngĩkĩina rwĩmbo hau atĩ Ngai ndanogagio nĩ niĩ na no harĩ rwĩmbo rugĩte atĩ ũhoro wa Ayubu ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩnjehokeku mũno atĩ we nĩ akenagia Ngai no nĩ ekorire rĩmwe magĩrĩro-inĩ manene mũno agĩgĩkore hatĩka-inĩ no Ayubu augire atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ mũgũri wakwa muoyo koguo maũndũ-inĩ marĩa tũragerera onokorwo nĩ ndaunĩkire kũgũrũ ngĩkĩrwo gĩcuma onokorwo wĩ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ onokorwo gwaku kwĩna nditi na ndihu nene mũgũri waku arĩ o muoyo na marigĩrĩrio-inĩ mwana ekũrũgama rĩu tondũ tũthiĩte ũguo tũinĩkĩrĩirie tũtirĩ na mathaa maingĩ mũno rĩ no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ kwa ihinda rĩu ũkoretwo wĩini-inĩ nĩ atĩa ũngiuga atĩ nĩ ũrerahĩra gũkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩini kana gũkorwo ũtambũrĩkanĩte ta mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Nĩ ndĩrakena na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ti tondũ wa kũmenya ona ti kwĩrutanĩria haha hatirĩ gĩcoka kĩa mũndũ ona hatirĩ gĩakwa kĩũmbe ngoiga ũgoci wothe ũcokerere Mwathani nĩ angenetie tondũ kũgerera wĩini-inĩ nĩ ona gũkĩmenyeka makũmbĩ to kaũndũ kũrũ ona gũgĩthiĩ ũgakora nĩ ũrakuruhana ũguo na andũ arĩa ũtangĩciria rĩu ona ningĩ eciririe no njũke kwĩra
no wĩini ũratũma aini arĩa angĩ mainĩte mbere yakwa aini we ngagĩkora Ngai nĩarahe connection yao na tũgaikarania nao ngauga tu macio no mawĩko ma Ngai na no gũkĩgerera wĩini koguo nĩ ndĩrera Mwathani arogocwo tondũ wa gũthiĩ akĩnyambatagia na niĩ nĩ ndĩramwĩra ũrĩa arathiĩ akĩnyambatagia na nĩ ahe kũnyiha mũno noguo nĩguo ihoya rĩakwa na no nyende gũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ũratwĩrorera na mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩũria na akarigwo mũno nĩ tondũ nĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ akinya handũ na nĩ aturĩrwo nĩ njĩra na akarigwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ korwo ndĩ na nyĩmbo nĩ ndukaga nyĩmbo no igũthiaga atĩa ona ũngĩmwĩra athiĩ studio ndoĩ angĩrutia ha ona ũngĩmwĩra atĩ thutha wa studio gwa Gĩkũyũ TV gũthiagwo ũũ ndoĩ angĩgerera njĩra ĩhana atĩa mũndũ ũcio rĩ ũkinyĩte handũ agakorwo ena kĩheo na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ kaĩ hihi kĩheo gĩkĩ kĩarĩ gĩa tũhũ mũndũ ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ no nyũmĩrĩrie mũndũ ta ũcio na ndĩmwĩre ndagakire tondũ kĩngoro gĩtirĩ kĩahotana koguo ĩtĩkĩra kwaria na mũini ũcio ũngĩ ũrona ũmwĩre ũrĩa ũhana na harĩa ũkinyĩte ndangĩaga ũkiuga angĩgũteithia tondũ ona niĩ nĩ ndaririe na mũini na akĩnjĩra gũthiagwo studio na gũthiaga gũkarekondwo nyĩmbo koguo nĩ ndamenyire ngiuma Dagoretti ndĩrathiĩ Nairobi gwetha studio nĩ tondũ ndiakirire koguo mũini okorwo wĩna ũndũ na wĩna nyĩmbo na nĩ ũrarigwo gũthiĩ nakũ ĩtĩkĩra gũcaria mũini ũcio ũngĩ wĩ mbere yaku nĩgetha nake agũteithie tondũ njĩra ya mũndũ ũmwe rĩ ĩthiagĩrwo gũtuka aria na ndũgakira na nĩ ũkumĩra na nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũinĩte album ya mbere na ya kerĩ hihi nĩ ũkinyĩte handũ ũkaigua atĩ ngũkinyia hau ndikaina rĩngĩ kana nĩ ũraigua nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩinaga kana mĩaka ĩngĩ ĩroka tũra Nancy Kego egũkorwo eha ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ Makũmbĩ o ũrĩa Ngai arandwara noguo nyĩmbo ciroka tondũ na tarĩu ona korwo no hote kũroka studio rũciũ ndĩraigua kwĩna rwĩmbo rũranjina koguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ o ũrĩa Ngai arahingũrĩra mũberethi cirathiĩ cigĩũkaga koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩ ngũina Ngai andeithĩtie na nĩ ngũina na nĩ ngũthiĩ kũraya o toguo rwĩmbo rũranjĩrire na nĩ ndĩretĩkia thutha wa mĩaka ĩngĩ Makũmbĩ nĩ tũkagoca Ngai na tũmwĩre nĩ mwega harĩa gũkorwo andwarĩte na ndũngĩaga kaũndũ ũngĩkĩra Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ he hĩndĩ wainaga nyĩmbo ciene ũgaciandĩka iratathi-inĩ ũkainagĩra andũ no rĩu wathiĩ handũ rĩu ndũrũgamaga mbere ya andũ kũina ciene wĩinaga ciaku waririkana ũndũ ũcio ũngĩra Ngai atĩ nĩ ngenaga mũno tondũ ta nyĩmbo cia Jane Muthoni na Paul Mwai na Roy Skim ndaciandĩkaga Ngai na tarĩ ciakwa no rĩu nĩ nyinaga ndikuga ndinaga tondũ na rwaku Makũmbĩ nĩ nyinaga no nyinaga nĩ kwenda no rĩu Ngai kũhe ciakwa ngaiguaga na niĩ ndĩretwo mũini ũndũ ũcio ngakena na ngatĩĩa Ngai mũno Mwathani wakwa arogocwo amen thengiũ mũno mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ twĩna Nancy thĩinĩ wa studio na nĩ wakĩigua nĩ agocaga Ngai nĩ tondũ wa harĩa amũrutĩte na harĩa amũkinyĩtie na nĩkĩo ngwĩraga atĩ onawe ũndũ ũrĩa wothe wĩriragĩria nĩ tondũ Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro ya mũndũ onawe Ngai no arĩ gũkinyia harĩa wendaga gũgakinya tũkamba gũikĩria hanini tu no nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ndũgagĩthiĩ haraya Kenyoka nĩguonanie hinya wake kũrĩ Firaũni onagwo akĩũmba yanda kamahanane ndamenyaga ndangĩng'ang'ana na Ngai ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩgũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene nĩndarega gũthiũrũrũkaga handũ hamwe arutaga wĩra kwa Labani endungata agĩcaria kũgĩa mũtumia mũthenya ũgĩkinya akiuga ciaigana nĩ ciaigana akĩrega gũthiũrũrũkaga andũ amwe ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria Firaũni nĩerwo nĩgũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene
kũrĩa andũ mathiaga no tukũ magacarie nginya kũrĩ ngai iria itaragia. Ndĩrenda gũkwĩra nĩngũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene, nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai, nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. Firaũni nĩerwo nĩngũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene, nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Ihinda nĩ ikinyu tũthiĩ kĩrĩma gĩa Karimeli, tũkang'etha nĩre na ngai icio itaragia. Twĩte Ngai witũ aharũrũkie hinya na mwaki, nĩtwarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai, nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. Firaũni nĩerwo nĩngũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene, nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Ndangĩgũicĩra, wehokeka wĩra-inĩ waku ndangĩgũicĩra. Warumũkire na Ngai ũyũ ndangĩgũicĩra, arakwĩra nĩũgũthiĩ na nĩũgũthiĩ kũnene. Ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai, nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. Firaũni nĩerwo nĩngũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene, nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwambarario, kwambarario. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũteithio, gũteithio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkinyũkia, gũkinyũkia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwĩgwatĩra, kwĩgwatĩra. Ndũngĩhota kũng'eng'ana na hinya wa Ngai, nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. Firaũni nĩerwo nĩngũthiĩ na nĩngũthiĩ kũnene, nĩndarega gũthiũrũrũkaga andũ amwe. Thank you mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgagũtĩĩa mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga o nginya rĩu twerekeire gũkorwo tũgĩtiriha kana tũikereka-inĩ rĩa mũico. Na Ngai arokũrathima mũno nĩ tondũ tũramenya atĩ nĩ ceceni nyingĩ ũtigaga ũgathura ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV ũkamĩtua ceceni yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ mũini ũrĩa ũgũtũgeneire etagwo Nancy Kĩgona, no akĩigua ũrĩa atũrathima na no akĩigua ũrĩa atũhe ciugo cia goro, na nĩ njũĩ atĩ harĩ o kaũndũ ũrathiĩ na mbere ũkĩnyitaga kana he kaũndũ wanyita, kaũndũ kau karĩ kũrurumũkaga thĩinĩ waku na okorwo ũremenete ũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, na no nyende kũmũhe kanya gaka nĩgetha akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico. Nancy, no nyende mũini wothe ngoragwo wĩna nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ njũĩ nĩ ahũthĩragwo nĩ Ngai na akoragwo hana mũhunjia na nĩ ndungata ya Ngai. No nyende kwa njĩra nguhĩ mũno nĩgetha ngũrie kĩũria kĩu kĩngĩ, no nyende ũtũhe ndũmĩrĩri ya mũico ĩrĩa ũngĩtũtigĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ndũmĩrĩri ya mũico ĩrĩa ingĩtiga gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tondũ ndĩramenya nĩ tũrerorerwo mũno nĩ atĩ thĩinĩ wa Thaburi 115 yugaga atĩrĩrĩ, ti niĩ Jehova ti niĩ no we ũrogocwo. Koguo nĩ nguga atĩ maũndũ marĩa mothe Gĩkũyũ TV mwĩkĩte ti inyuĩ no ũgoci tu ũrocokerera ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũkenagia, nĩ tondũ wa gũtũheaga chance ona ya gũka haha nguga ngumo na ũgoci cokerere Mwathani, mũtikanoneke handũ nĩgetha Ngai athiĩ akĩmwambaragia mũno na makĩria na inyuĩ mwĩnyihagĩrie Ngai na inyuĩ aroreri a Gĩkũyũ ona inyuĩ ũgoci-inĩ wa Mwathani gũkorwo mũgĩcagũra ceceni ĩno. Thengiũ mũno. Na tatwĩre
atiriri he mundu urathi na mbere akionaga nyimbo ciaku na akenda wini waku muno na akaigua ati no ende rwimbo rwaku rugatuike rwa kumurathima no ende CD yaku hihi mundu angienda CD yaku no amione CD yakwa no umione ni ukumiona haria Simba Center na ndikire process-ini ya kukurehera uhoro wa kugura online na ni ngurehe ona ihenya koguo ngenda nyimbo ciakwa ucio Simba Center na online ni iguka na ni ungikinyenda ngurehere no nguka nigetha tugoce Ngai na tukirikiria ni ugutuhe namba ya thimu no tana tuhe namba ya thimu ri tatwire atiriri hihi kwi mundu ungiririkana ugi atiriri wini wakwa hau nginyete ri mundu ucio ni atwikite uteithio muno kana ni ahuthiritwo ni Ngai muno kundeithia ni hari mundu ucio hihi umwe kana eri ungiririkana nyambe njokerie muthuri wakwa ngatho bwana Kigo witikire kwa mukira ngatho ici tondu ungiaga kunjohora kana wonyite muno no njage gukinya koguo Ngai akurathime na tondu wa gu support anjiraga ni ndainire na akia support koguo Ngai akurathime na turi akwendete ucio ungi mutungatiri wakwa Reverend Peter Gitau na gwendithirie kuhona kwa naihenya tondu ni aragitukire kuguru uhona mutungatiri tondu ni ndirakubatara na Ngai akurathime ni akoragwo hamwe nani muno ona kuheaga chance kanitha-ini ndathi kuhoya rwimbo mutungatiri ndungiragia ucio no utumaga nyamba bate hanini Ngai akurathime muno elders yakwa kanitha na shirika othe ni munyitite wini wakwa wega ngagwa Ngai aromurathime no ndungikikuria na ndingenda kuriganirwo ni undu wa Ngai gukurathima na ni undu wa Ngai gugwika maundu maria gwikite na agakuhe kiheo kia wini ri ni undu wabanga kumucokeria ngatho tondu andu aingi ona kuri andu 10 mahoniruyo no umwe wao nowe waririkanie gucokia ngatho ni bangite gucokeria Ngai ngatho ona gutuika no ta muini urainire atiriri ciugo cia kanua gakwa itingĩigana Ngai tondu ni nyingi rimwe makubene thithia gucokeria Ngai ngatho ngekora ni kurira ndirarira koguo ndingihota kumucokeria Ngai ngatho tondu nani mwene ndikiri wake no ni ndina uhoro wa kwenda kumucokeria ngatho tondu wa hau anginyite na ni njui Ngai tu wamukire ngatho ici tondu ni ciaku na ni ubangite igongona ria gucokeria Ngai ngatho na kuruguria rwimbo niguo tatwirire ni kwenda tuke igongona rigakorwo PCA Githima Church ni Dagoretti Center urorete Dagoretti kwa nyama ugikorwo kiuma town ukuya ngari ci number 23 B tondu 23 ni maita meri ukuya 23 B haria gukuiga kanitha witu wi hau munene woka kuu ni tugacokeria Ngai ngatho na tugoce muno Sunday no eroka mweri 30 thaa 8 atwaiga ni PCA PCA Githima Church Dagoretti Center kanitha munene wi bara-ini kwi muiretu wa guku gwitu witagwo Wanjiru uthomaga mohoro ndaiguire akimenya itura riu muno na aranjira ati ni anyona handu poster-ini Wanjiru neke njige ona no takairetu ngirerete tondu gakurite hamwe na kairitu gakwa getagwo Wanjiru gwoguo ciro nae ndakugeithia ni itura riu gwoguo wi hau no makumbi tondu ni ugoka ungikenda tuthi tukanywe cai kwa Wanjiru ni ngagutwara tukamumirira amake na tukirikireria rona mathaa maitu ni mathira no nyende utuhe namba ya thimu ni undu wa hihi mundu ungienda ringi rwimbo rwaku na no ende umurehere kana hihi mundu ungienda umutaririe ona ku kanitha-ini kwanyu uria angiuka tuhe namba ya thimu namba yakwa ya thimu mwirori wa Gikuyu ire unginyita nayo ni 0721 217 169 micokere ringi 0721 21 7169 thank you Ngai akurathima muno ni tondu wa gwitikira guka na Ngai akonekanire na makiria muthenya ucio ubangite kumucokeria ngatho we ukagwo Ngai onekane o toguo watuhoera wega guku gwa Gikuyu TV ona ithu tungikuhoera maundu mega mahanike na tungikona na muthenya ungi ukiraha mawiko ma Ngai ona ithu ni tugakena tungikona rathimitwo ni tukambararia Ngai uyu tondu niwe tutungatagira na niwe tukinyitie hau
Ngai akũrathime muno na Ngai agwĩke wega na tũngĩgagwĩta rĩngĩ hihi nĩ ũkoneka gũka goka tene biũ mũkahingũra mũngore gũkũ. Amen. Ngai akũrathime. Thank you muno. Asante sana Mwĩroreri, thank you muno nĩ tondũ wa ndagĩka icio ciaku watũhe wakorwo wĩna ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo na nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ wagĩa na mwĩhoko na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Sunpark Mugo aranjĩra nĩ ihinda rĩa gũkorwo ngĩehera mĩtambo-inĩ nĩgetha mũndũ gwĩtwo DJ Afro nake oerere mathaa make merĩ. Niĩ no njugire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgira tũkonana rũciũ. Ngũhoere Ngai angĩkũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgetĩkĩra tuonane rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot ũgĩe na mĩaraho mĩega na ngwĩre atĩ nĩ tũkwendete twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Thank you. Asante. Thank you so much. Karibu. Asante sana. I know you're gonna dig this. Yeah, good to go. Usankai, DJ Run the track!